Wagi wa maaĩ nĩ thĩna ũkoragwo gũmĩire matũũra maingĩ kaunti-inĩ cia rũgongo wa bũrũri ta kaunti ya Marasabit. Thirikari nene cia kaunti na ikundi cia wendi mwega ikoretwo igĩtwarithia na mbere tabarĩra cia kwenja maaĩ, no ĩndĩ maaĩ maya makang'etheria aikari ũgwati, kuona ithima na ndobori nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ irutaga maaĩ marĩ na mũthemba wa cũmbĩ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. We also did water analysis for the existing borehole. And we found out that the borehole water parameters is way above WHO standard, including nitrate, which is the main cause of esophagus cancer. We have approximately 200 boreholes across the county. More than 85% is saline. People are consuming it against the odds because they have no option. Nikio kambuni imwe kuma bũrũri wa Jeremani inyitanĩire na thirikari ya kaunti ĩno na gũthondeka mũtambo wa gũcunga maaĩ nĩguo kwehereria mũingĩ ũgwati wa mĩrimũ na makĩria mũrimũ wa kansa na mathĩna ma higo. Every month, this is what I heard, every month about 3 people in Bubisa village passed away because of the bad quality of water. That's why it's so important to have a desalination unit here, and this desalination unit helps to purify the water and to have absolutely good quality of water. Macini ĩno nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 64 na ĩrĩ na ũhoti wa kũhe maaĩ mĩciĩ ĩtanyihĩire 2,000 matũũra-inĩ ma Aikari, Bubisa na mangĩ gĩcigo-inĩ kĩa Hor. Also installing the prepaid water desalination unit using the reverse osmosis. And then after installing this, we took the water to government laboratory again in Nairobi. It was found out that, this water is really safe. Aikari nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩno, cibu wa itũũra rĩa Bubisa akiuga rĩu arĩ na mwĩhoko wa ndwari ya mũrimũ wa kansa gũcoka thĩ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩandĩkithia namba nene ya arwaru a kansa. Hii shida ya kuletwa na maji ya chumvi inakuwa nyingi, zaidi ya watu 20 kwa mwezi, na watu wanakimbia Marasabit kutafuta usaidizi. Kũringana na ũthuthuria, maaĩ marĩ na cũmbĩ mũthemba wa fluoride, nitrate na chloride macũngĩrĩirie arwaru a kansa makĩria ma 100,000 kaunti-inĩ ya Marasabit. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Mũigana.